Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa endia cuma ngũrũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo kwarĩra mĩtaratara mĩerũ ya ũrĩa megũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari harĩ gũikia ngono arĩa makoretwo makĩiya cuma cia reri o ũndũ ũmwe na cia kambuni ya ũtambia wa thitima. Kũringana na onjoria aya, rĩu nĩ maherithĩkĩte kũigana kuma rĩrĩa biacara ciahingirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kumana na ũici wa cuma cia reri. No mbugire thirikari itusamee na maturugurire wira tondu te andu othe mavititie mundu mwaka vitie gutingitukana andu othe mavititie biashara no ni nene na ni andu engi muno mategemeagira vandu vau ni turahoya tu uri ugire ni egwetha andu aguthibitisi biashara ya scrap metals nethi andu aria megututwarithia matuhingurire wira witu nigetha ona ithuĩ tuhote gutwarithia taifa na mbere. Rĩu maugĩte no hathara maratara amuona kũhe irio bamĩrĩ ciao nĩ thĩna, rĩu magĩkaĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũmakua tha na mahingũre biacara ĩno. Wĩra turutaga twĩna ciana twĩna mathirĩ thĩinĩ wa thirikari tondũ mbeca nĩ cia bengi, na rĩu nĩ maratwĩtia mbeca ona tũtirĩ mbia, ciana nĩcio ici nĩ cingatirwo thukuru, nĩ matũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, mũgate ũmũthĩ ndũragũrĩka, mwana ndararĩa kĩndũ, timo tuturata kugura timaguta na riu ni tukomete nginya tukarelax tukagia mirimo nginya urathi guthimo pressure ugakora wina pressure ugathi guthimo sukari ugakora wina sukari na ndwari na mirimo teyo. Riu ni mehitite kunyitanira na thirikari hari guikia ngono aria maraiya cuma cia reri na magacoka kwendia makiuga nio macungiriirie thina uyu wothe na kuhingirwo biacara ciao. Ithuĩ turi andu a scrap metal ni tukunyitanira na andu a factory aria tuthiaga guitira cuma aria macinaga andu acio ni tukuhota kumakinyira tumere wona mundu arehe cuma ya reri mundu arehe cuma ya barabara ngari yo yake ikaingatwo na murigo uriku ni ageterwo thirikari ari haku agaikio thiini na ni mane twikwimenyera ntukura andu aria mathukangagia tondu mana turoranaga na ni twikira undu wa hinya muno tondu tusamite ruo na twamenye tuherete na twigwa pole no turekere please ona haria tuhititie no tuhoe muhera nigetha tugicokererie mawira-ini maitu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.